Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩ aikari a mwena ũyũ nĩ ikoretwo ikiongerereka na gĩkĩro kĩnene kũrĩ aikari makoretwo magĩthiĩ hathara nene. Ica ikuhĩ nĩ tharĩkĩra ya mũrũthi kũrĩ arĩithi erĩ arĩa marageragia kũhonokia ng'ombe ĩmwe ĩrĩa iranyitĩtwo nĩ mũrũthi ũcio. Nimekuja kuoma ng'ombe amepasuka nyumba. Nimeenda niangalie hiyo hapa. Nimeenda niangalie ng'ombe kama ng'ombe imekula. Arĩithia nĩ morĩtie rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũmarĩha hathara ĩrĩa mathiĩte kumana na tharĩkĩra ĩyo. Minista wa ũrigitani kaunti-inĩ ya Narok Seriti Mpeti nĩ augĩte he bata rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka gwetha kĩhonia harĩ tharĩkĩra ici. Kuna ambao wale wengine wamepatikana sana wameuawa na wanyama, lakini sasa wamepata majeraha na pia wamepoteza ng'ombe. Kwa hivyo ningependa kusema hiyo kamati ni vizuri sana ingilie kati na ipate kwa compensate sana kwa yale ambao wamepoteza, na pia kama ni kugharamia matibabu. Erĩ aya matirĩ hatĩka-inĩ kuona arigitani nĩ maramatangĩkĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.